Mĩario ya mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Jeho ya gũkaiyĩra president kura nĩ kũmithĩtio nĩ mũingĩ mwena wa Gatundu ta mĩario ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro na ĩrĩa nĩ ũgwati mahinda-inĩ maya. Ũguo nĩ mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na no ĩrehe ũndũ mũru mũno kana ĩnyanarithie mwena ũmwe wa bũrũri ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ rĩrĩ nĩ arananirie mbica ya mwena ũcio wa bũrũri atĩ no maire kura no matingĩhota gũtetera William Ruto. Ũhoro wa gũthura andũ na ũhoro wĩgiĩ mwahu nĩ ũtũreheire thĩna mũnene mũno makĩria, na kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo mũno nĩ mũndũ ũrarutĩra mwananchi wĩra na mũndũ directly connected to the people. Ona ambunge arĩa maranyita thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magithĩtie mĩario ĩno kĩene makiuga atĩ matukũ ma ũici wa kura nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Tondũ nĩ tũraiguire mũjumbe wa kũrĩa Wajir akiuga atĩ president nĩ kũiyĩrwo akaiyĩrwo, kwenda kũmera no Kenya harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩiyĩrwo kura. Koguo angĩkorwo president nĩ akahotana nĩ akahotana nĩ wĩingĩ wa andũ arĩa magathi kũmũikĩria kura na we are certain ona gwakinya president witũ William Samoei Ruto andũ makarora wĩra ũrĩa arutĩte na koguo akaheo kura nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũkorwo arutĩte. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mohĩndĩ Gatundu ya rũgongo, ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njoroge kũrũria maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri agacokio rita rĩa kerĩ nĩ wĩra wake gwĩkũranĩra. Naga ici ingĩ ciothe cirahũrwo nĩ siasa. Mũndũ mũthenya ũrĩa agakorwo agĩthurana agakorwo akĩhutia na kuona, akona kĩrathi akahutia kĩrathi, akona huduma center akahutia huduma center, akona igoti akahutia igoti, akona igoti, akahutia thoko akona thoko. Igakorwo nĩ wĩra ũrĩa mwĩranĩire nĩ mwahingirie. Mũndũ ũcio agokĩra kĩroko akiuga reke thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere kũringana na to Ruto mũtingĩroria cia Ruto tu, mũngĩroria nginya cia mũng'ethanĩro. Ruto agĩtarĩrwo marĩa ekĩte rĩ, ona mũng'ethanĩro marorwo nĩkĩ mekĩte. Gũtirĩ mũndũ ũrathurwo tarutĩire andũ wĩra. Nginya acio me mũng'ethanĩro to nĩ atongoria ona meke maendeleo. Mũndũ ndakauge ndegwĩka maendeleo atĩ nĩ Ruto ararota. Okorwo kũruta Ruto nĩ kuo maendeleo atiri gĩtĩ mangĩona. Ruto no tũracokia na andũ mauga nĩ TUTAM. Gũkĩrĩ ũguo Kawanjiko ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna akiuga atĩ kamĩtĩ njerũ ya IEBC ndĩgũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna. No nĩ tũrĩ na certain tondũ nĩ tũkũgĩa na supplementary one ĩrĩa ĩkwanjia mwaka ũyũ nĩgetha andũ IEBC mekĩrĩrwo mbeca thĩinĩ wa kĩgĩna kĩao, tondũ tene matingĩraheirwo mbeca nyingĩ tondũ gũtirarĩ na commissioners. But we are certain tũgĩkinya mweri wa September nĩ gũgũkorwo kwĩna supplementary one na nĩgetha mahote gwetherwo budget na mathondeke ya maũndũ marĩa megũkorwo magĩka. Grifotrainoro TV kuma Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.